Ona thengia wa matinga maingĩ ma macani bũrũri-inĩ gũkorwo maigithĩtie na mĩtambo yothe wa macani, ũnyui wa cai ndũkoretwo ũkĩoneka gwĩkĩrĩrwo mũno, arĩmi makiuga nĩ gĩko kĩmwe gĩtũmĩte mage kuona umithio wa ũrĩmi ũyũ ona thengia wa gwĩtungumania. Nĩ mũtugo ũcũngĩrĩirie itinga rĩa gĩtugĩ mwena wa Othaya kwagĩrithia macani mao na njĩra ya kuongerera cama wamo nĩguo kũgucĩrĩria agũri a gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ tuonete wahota gũthiĩ kũndũ kũrĩ iruga gũtikoragwo cai, gũkoragwo tu soda na indo ingĩ itarĩ cia gũkũ. Twendia tũcai tũtũ tũnini ũguo rĩ, nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩria mbeca mũno, factory ĩgakorwo na cash flow, nake mũrĩmi akahota kũrĩhwo na ihenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya itinga rĩu Mũthoni wa Waithanjĩ arauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũnyita itemi harĩ gũteithia Akenya kwĩrahĩra ũndũire wao na gwĩtĩĩra kĩo kĩa arĩmi. Andũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ maica, na gacai ga ciringi 20 kana 25 rĩ nĩ gekũhota kũgũrĩka na mbia ikagaĩka thĩinĩ wa mũciĩ. Rĩu tũreciria tũthondeke bagiti cia gram 50 nigetha mũndũ agũra ciringi 20 akaruga kiumia kĩgima. Nĩ ikinya rĩtanyĩtwo kwĩrũhia mwĩhoko kũrĩ arĩmi a macani gũthiĩ na mbere na kũgunĩka na kĩo kĩao mĩgũnda-inĩ na makĩria kũnyihia ngucanio gatagatĩ kao na matinga mao rĩrĩa mbeca kuma kũrĩ thũgũrĩ ciao cia nanja cia kundera. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩhome Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.